Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ kĩama kĩa arĩa marĩ na mawathe ma kuona gĩa Kenya Society for the Blind hĩndĩ ya woko ya kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria rũhonge rũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Samuel Wawerũ akiuga mũigana wa andũ arĩa marĩ na wathe wa kuona ĩrongerereka o gwakĩa, na wakĩeha makĩria nĩ atĩ ciana itanyihĩire 37,000 iria irĩ na wathe ũyũ irĩ o mĩciĩ itegũthiĩ cukuru kwamũkĩra mathomo. Kwĩna ciana 90,000 cikinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ cukuru no cititwarĩtwo cukuru nĩ ũndũ wa challenges cia devices na cia aciari kwaga kũmenya the importance ya gũtwara ciana ici cukuru. Kĩrĩma-inĩ kĩa Longonot kũrĩa woko ĩno ĩtabanĩirio, arũgamĩrĩri kuma honge ingĩ iria nĩ hamwe na United Disabled Persons ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũthomithia ciana iria irĩ na mawathe rwa KISE maugĩte thĩna ũrĩa ũgũmĩire mathomo ma arĩa marĩ na wathe ũyũ wa kuona nĩ ũnyihu wa indo cia kũmathomithia. Persons with visual impairment face different challenges, including lack of devices, including inaccessible transport and also lack of employment. We have lack of equipment such as braillers, orbit readers, white canes. So as we put in effort to support Kenya Society for the Blind, we also benefit as a school because those devices come into us and help us in our day-to-day learning activities. Kĩama gĩkĩ gĩtabanagia woko ĩno o mwaka ta njĩra ĩmwe ya kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na wathe ũyũ gũkinyanĩria mabata ta ma kũgũra indo cia kũhũthĩra gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. Koguo ũmũthĩ twĩ haha Mount Longonot nĩ tũkoragwo na event every third Saturday of September kũrehe maũndũ ma ciana citũ ciria ci thukuru ciria citarona nĩguo cihote gũteithĩka. Tunasema kwamba hakika serikali imeanza kuingilia kati kwa sababu kuna mradi ambao serikali tayari imeanzisha pale KISE. Kuna factory haswa kabisa ya kutengeneza na kuunda assistive devices. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.